Ũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya, nĩguo oheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova, Ũtatũ Mũtheru, rũgamai na hinya mũrĩ macoro, rũgamĩte rĩera-inĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova, Ũtatũ Mũtheru, rũgamai na hinya mũrui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova, Ũtatũ Mũtheru, rũgamai na hinya mũrui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ arĩkia kũhotana. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩrĩo oheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana, arĩkia kũhotana mũgambo wa coro. Rũgauo rĩera-inĩ nacio thĩ cia igũrũ nĩikatũmbwo cieherio ũthiũ wa Jehova. Haleluya. Mwathani arogocwo, Ngai witũ aroneneha mũno, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda wega na thayũ wa Mwathani, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai, na niĩ nĩ ndatinda na thayũ wa Jesu witũ, na menyereirwo nĩ Ngai, na menyereirwo nĩ hinya wa ũcio wĩ igũrũ mũno, na nĩ twatinda na thayũ kũrĩa twatinda, twatinda kũndũ gũgĩtiganĩte, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndamũgeithia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndamũria kana mũrĩ ega, ndoria kana mwĩna thayũ, ndoria kana mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ndoria kana no mũhonokete na no mũraruta ũira mũkoiga Jesu witũ nĩ Mwathani, na tũgetĩkia tũrĩ hamwe mũno ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ngetĩkia tũrĩ hamwe mũno tũkĩaria ũrĩa Ngai witũ arenda na tũgĩthikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda, na no tũgũthiĩ na mbere na kwaria, no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya, no tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia, na maũndũ marĩa mothe tũrehoka Ngai eke, Ngai nĩ njũĩ nĩ egwĩka igũrũ rĩa kũrũmĩrĩra mũtaratara wake, tondũ Ngai witũ endagwo mũtaratara wake ũrũmĩrĩrwo. Nĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook na page yakwa mahoya na Bishop John Githiri. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ twendete mũno wa Kenya, na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arata aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao, acirika aitũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkwĩhokera mũthenya ũyũ gũkorwo wĩho ũtungata-inĩ ũyũ wa hwaĩ-inĩ. Wĩ karibu sana, na namba citũ cia thimũ iria tũhũraga hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya, nĩ ngũmũ direct kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhoera ũmũthĩ, nĩ 0799 211 211. No ũhũre namba itũ ya thimũ na WhatsApp, no Skype, na no ũhũre na Skype, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩo kũhũra thimũ, wĩ mũhũri wa thimũ, no nyende ũthikĩrĩrie wega mũno na na ũthikĩrĩrie wega mũno, na ndũkae gũkararia, ndũkae gũkĩra mĩhaka, nĩ tondũ ũtungata ũrĩa tũratungata, tũratungata twĩ kĩndũ kĩmwe, na tũratungata tũrĩ brother na sister, tũrĩ mũndũ na mũrũ wa nyina, tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, andũ mendete Ngai na andũ maratwarana ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ na ũtungata mũritũ na nĩ kũrĩ na ũtungata mwega ũrĩa Ngai arekereirie, nĩ tondũ bũrũri witũ nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa aganu, na ũtungata ũyũ nĩ njũĩ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Nĩ ndĩrenda andũ arĩa mekũhũra thimũ megũkorwo makĩrũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ tondũ Ngai aũtunyũkithie moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, Ngai aũtunyũkithie moko-inĩ ma nyamũ ici ndĩani, nyamũ ici itamburaga andũ, nyamũ ici inyuaga thakame na itinyotoke, nyamũ ici ndĩramwĩrire ihana ngũha. Ngai atunyũkithie bũrũri ũyũ moko-inĩ ma andũ ageri ngero, na nĩ hegũcoka hagĩe na mũndũ ũngĩ nake atũtware mbere ya Ngai, atũthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai, Ngai etĩkĩre kũigua ihoya ritũ, Ngai etĩkĩre kũigua ihoya ritũ, na Ngai etĩkĩre ũtungata ũrĩa tũratungata, tondũ nĩ gegũkinya handũ tũng'aũranie na tũrengange moko maya ma andũ aya ageri ngero. Umbrella ici ituhumbĩire, tondũ nĩ ikũhumbĩra na cihumbĩire cia mawaganu, no nginya tũhoere andũ aya moko maya magarũrũke, meciria ma andũ aya magarũrũke, metĩkie Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na metĩkie Ngai ũrĩa mũthingu na Ngai ũrĩa mũtheru. Mahonoka nĩ tũgakena. Na nĩkĩo nĩ ndĩramũtarĩirie ira ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, ndĩramũtarĩria ũhoro wa Nebukadinesaru, na ndĩramwĩra Ngai oire ũthamaki wa Nebukadinesaru na ndaigue thĩna akĩũikia gĩthaka. Ngai akĩoya mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩmũgarũra na akĩmũtua Paũlũ. Ũguo andũ aya no magarũrũke na mahunjie injiri na marie kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ tũkoretwo tũgĩthoma maũndũ macio kuma mũthenya wa ira, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ihinda rĩa kũhoera bũrũri ũyũ, Ngai aũtunyũkithie moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, Ngai aũtunyũkithie moko-inĩ ma atunyani, Ngai aũtunyũkithie moko-inĩ ma andũ arĩa maũnyitĩte mĩgwate. Twĩtĩkie Ngai witũ atĩ Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na athĩni ake, Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na andũ arĩa mamwendete na andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nake. Hwaĩ-inĩ mwega, ũigue wĩ karibu sana, na ũigue ũiganĩire mũno nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũiganĩire mũno nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ niĩ ngũhingũra kĩwanja, na nĩ tũkwamba tũheo rwĩmbo, tũheo rwĩmbo Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata. Wona twekĩrĩrwo rwĩmbo rũu Jakubu ngombo ya Ngai, tondũ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Twĩtĩkie gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe twĩ namo, magerio marĩa mothe tũrĩgeragĩra thĩinĩ wamo, nĩ tũrĩhotanaga nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Twarĩkia rwĩmbo rũu ũkorwo wĩthagathagĩte, thutha ũcio nĩ ngũhoya, thutha ũcio nawe ũhũre thimũ ũhoe, na nĩ ndamũtarĩria wega. Tũhoe Ngai etĩkĩre tũhoere bũrũri witũ wa Kenya, na Ngai etĩkĩre kũririkana bũrũri ũyũ na njĩra ya magegania, tũtunyũkithie moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, tondũ bũrũri witũ nĩ mũnyite mĩgwate nĩ andũ arĩa aganu, nĩ andũ arĩa ageri ngero, nĩ andũ eĩ, andũ matangĩteithũrĩkana ũrĩa maandĩko maroiga, andũ eyendi, andũ endi mbia, na no Ngai atũteithirie. Na nĩgetha andũ acio me itanda-inĩ mahone, nĩgetha andũ acio me mathibitarĩ mahone, nĩgetha mũrũ wa nyũkwa ahone na mwarĩ wa nyũkwa ahone, maitũguo ahone oime ICU, andũ anyu mahone moime ma ICU, no tũtuangire umbrella ici itũhumbĩire, tondũ Ngai agĩtua gũikũrũkia hinya wake ndaratũngwo nĩ moko matheru ma andũ a Ngai. Ngai aratongwo nĩ umbrella ya andũ aganu, aratũngwo nĩ thakame ya mahu marutĩtwo nda-inĩ cia atumia, aratũngwo nĩ thakame ĩitĩtwo andũ magĩtunywo mĩgũnda, aratũngwo nĩ thakame ya mbũri na tatha atĩ nĩwe ĩratheria rũĩ, aratũngwo nĩ maũndũ me magigi. Ũguo wega no ũtugi wake ndũratũkinyĩrĩra, no nĩ ndĩretĩkia kwĩ Ngai matu-inĩ na Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Ũguo tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩngwambĩrĩria nawe ũcoke ũhoe na twĩtĩkie tũgĩkinya hihi harĩa tũgũkinya nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo na ũnyitĩte, na Ngai akũhe wendo mũno wa kũigua tha nĩ tondũ wa ciana cia ngenge iria itarĩ ũndũ ciũĩ, iria itarĩ ũndũ iramenya. Ta rĩu ciana iria irekĩra mask na itirakoretwo cia mĩaka 3 na itirakoretwo imenyerete mask, cigũkũra ciũĩ mask gwĩkĩra ti ũru, ona korona ĩngĩthira no ũrĩkoraga gakĩrĩra gekĩrwo. No ciana ici ci guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, no nginya ũgĩe na tha nĩ tondũ nĩ ũciarĩte, nĩ ũciarĩtwo na nĩ ũgũtuo. We ndũrĩaga gũtuo. Andũ arĩa mategũtuo nĩ arĩa mekũrega kuma waganu-inĩ, na arĩa mekwaga kuma njĩra, na arĩa mahahamĩte indo cia andũ. Acio no mage gũciarwo nĩ ciana, no mage gũtuo, tondũ Ngai agĩũka kũnyarira nyariraga nginya mbeũ ciao. No magarũrũka na maikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai nĩ kũrĩ na ũndũ egwĩka igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tũthiĩ na mbere na tũheo rwĩmbo Jakubu ngombo ya Ngai, nĩgetha nyingĩre ihoya-inĩ nawe ũingĩre ihoya-inĩ, na wĩ karibu sana. Thank you. Jakubu ngombo ya Ngai, na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, na nĩ wega kwĩhoka Ngai atĩ nĩ tũgũtoria mbara ĩrĩa twambĩrĩirie, nĩ tũgũtoria rũgendo rũrũ, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na gũtirĩ mũndũ ũtarutĩirwo wĩra nĩ moko ma Ngai. Ona acio marĩ kũrĩa mĩhianano-inĩ, ũririkane ona acio manyitĩte bũrũri mĩgwate nĩ tondũ wa waganu, ona acio matũmĩte bũrũri witũ ũkire ihoru, bũrũri witũ ũhane ta ũkirĩte nduma nĩ tondũ wa waganu, nĩ tondũ wa ũici, nĩ tondũ wa ũiti wa thakame, nĩ tondũ wa ũragani. Ririkana andũ acio no wĩra wa moko ma Ngai. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania, Gideoni mahinda marĩa athiaga ita, athurirwe andũ 32,000. Kũhuha coro ũguo rĩmwe andũ 32,000, andũ 32,000 people nĩo moimĩrire na magĩtuĩka a kumagara ita-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Ngai akĩrũthĩrĩria akĩona andũ aya nĩ aingĩ, na rĩrĩa ithe wa muoyo onire andũ aya nĩ aingĩ, akĩra Gideoni ta coka oho ĩ, ũhuhe ũcoro rĩngĩ na ndũkae kũnoga ĩ, mũrũ wa ithe witũ Gideoni ĩ, wanĩrĩre ĩ, ũmere atĩrĩrĩ, mũndũ ũkũigua ta ena guoya rĩ, ahũndũke na acoke. Na rĩrĩa Gideoni acokire ho, ndĩrenda gũkwĩra macokire andũ aingĩ mũno, nĩ ũkũnjĩra nĩ igana atĩrĩ bũrũri nĩ yarĩtie, na magĩcoka andũ aingĩ mũno nginya handũ hakinyire hatigara andũ gĩkundi kĩrĩa matigarire. Ngai akiuga matwarwo harĩa karũĩ-inĩ nĩgetha mathiĩ magekithio kĩgeranio kĩa mũnyuĩre wa maĩ. No mũnyuĩre-inĩ ũyũ wa maĩ nĩ ngocaga Ngai wa igũrũ, tondũ Gideoni andũ arĩa manyuire maĩ wega ma nĩ andũ arĩa matarĩ kĩene, andũ matangĩhota gũikia mĩguĩ, andũ matangĩhota kũrũgama itĩna-inĩ rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ, andũ matoĩkaine nginya nĩ cibũ wa kwao, andũ matangĩtwo nginya maruga-inĩ mao, andũ matoĩkaine, andũ matarĩ kĩene. Ta rĩu inyuĩ mũtiũĩkaine, ithuĩ tũtiũĩkaine, no tũtingĩhota ona kũrũgama itĩna-inĩ rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. No igũrũ nĩ rĩgũtũma hinya wa Ngai wonekane, na igũrũ nĩ rĩgũtũma tũmenyekane, nawe ũmenyekane we wĩ Facebook-inĩ, we wĩ YouTube-inĩ, wona warũgama wega na ũtue matua mega na marũmu, uge Ngai ũyũ nĩ egũkũhũthĩra na nĩ ũkũhũthĩra, na nĩ ũkũruta wĩra ũyũ wa Ngai mũthenya gũtanagĩa nduma, tondũ nduma nĩ ĩkũgĩa, na kwagĩa nduma thĩna ũcio no ũrĩũka, kwagĩa nduma ũgwati ũcio no ũkuoneka. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ndĩrenda twambe tũhoe, na nĩndĩretĩkia tũtanathiĩ mũno tũtikarie mũno tũriganĩrwo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrĩ mbere itũ. Ngai witũ arogocwo mũno. Kei tũhoe. Hinya waku nĩ mũingĩ, we mũthamaki wa thamaki. Thayũ waku nĩ mũingĩ, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, na we Ngai ũiyũirwo nĩ hinya. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri ũrĩa tũciarĩirwo, bũrũri ũrĩa twendete, na bũrũri ũrĩa Ngai witũ atũhete, na bũrũri ũrĩa Ngai witũ arekete nginya ona ciana citũ ikũrĩre kuo na iciarĩrwo kuo. No bũrũri ũyũ Mwathani, thĩna ũrĩa ũroneka kuo, ruo rũrĩa rũroneka kuo, marakara marĩa maroneka kuo maku, nĩ tondũ wa andũ gakundi matuĩte matua mega na marũmu ma kũnyita bũrũri ũyũ mĩgwate na makawerekeria irima-inĩ rĩa mũro, makawerekeria irima-inĩ rĩa gũthira. No nĩ tũrakũhoya na tũgetĩkia atĩ andũ aya nĩ ũkũgarũra meciria mao, atĩ andũ aya nĩ ũkũgarũra ngoro ciao, na maga kũgarũrũka mũthamaki wa thamaki, ithuĩ tũtiĩnyitĩrĩra andũ arĩa aganu, tũtikũnyitĩrĩra ahoi mĩhianano, tũtikũnyitĩrĩra aici bũrũri-inĩ ũyũ, tũtikũnyitĩrĩra ahoi mĩhianano, tũtikũnyitĩrĩra aiti thakame, tũtikũnyitĩrĩra atunyani. Mũthamaki wa thamaki maga kũgarũrũka, ũrĩa ũcirĩire gwĩka ĩka, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ hakinyĩte handũ andũ makegũtha gĩthũri, makona tarĩ hinya wao, makona tarĩ mbeca ciao, makona tarĩ ngumo ciao, makona tarĩ igweta rĩao. No we wĩ Ngai ũkwĩgocithia, tondũ gũtirĩ igweta rĩkĩrĩte rĩa mũrũguo Jesu Kristo, gũtirĩ ngumo ĩkĩrĩte ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ĩno ndĩthiraga na ndĩthiraga taste. No ngumo cia andũ a thĩ andũ nĩ mariganagĩrwo, no kiugo gĩaku gĩtiriganagĩra, mawĩko maku matiriganagĩra. Twĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, Tukienda Ngai kigongona kia ma uhonokie athuri a bururi uyu, uhonokie atumia a bururi uyu, ona anake na iritu umahonokie, ona ciana cia ngenge. Muthinjiri munene, ciana igukurira ku Ngai ni tondu wa waganu uri uri kuo. Ciana citu ikugimarira ku Jehova, ciana iguikara ku munene wa nene. Ngai wakwa mwathani wakwa, ni ngenetio niwe tondu ni uguuritie waganu uri ukurakaritie. Ni urakaritio ni hiko cia rume kwa rume tondu cingirite nginya ahunjia-ini a ndini-ini ona makanitha matiganite. Ngai wakwa mwathani wakwa, uraririe na mugambo munene ati waganu uyu ni utheremete muno wa ihiko cia rume kwa rume, na uingirite nginya ahunjia-ini nginya ona athuri-ini a kanitha nginya kundu utangiciria. Na tondu wi Ngai we uharurukagia mwaki na ubiriti, we Ngai kigongona kiama urakaritio ni giko giki. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, tuiguirire tha Ngai kigongona kia matu-ini, ni tondu rihia ri ni ritheremete muno. Uranjirire na mugambo munene nirio riratongoria, ihitia riri nirio riratongoria, na nirikuiritie ngoro mwathani, nirikuiritie ngoro we uiyuirwo ni tha. Na ni ndahoya ndinyihitie ni ta ndungata na ngombo ya wira waku, he ihinda Ngai kigongona kia matu-ini, njariria andu aya na ndimere uhoro waku wa kuigua igue muthamaki wa thamaki, wa kugaruruka garuruke we Ngai uiyuirwo ni tha, ni tondu marakara maku ni maiyurireire. Unjirite na mugambo munene Ngai kigongona kia matu-ini, nginya ona hunjia aria mararugama igongona-ini ni maingirite uhoro-ini wa gayism, ni maingirite ihiko-ini cia rume kwa rume, na acirika matiramenya na matirataukwo, na nginya ni mambiririe ku recruit anake aingi na atumia makambiriria ku recruit airitu aingi. Muthamaki munene wa nene, uguo kigongona ni githahite, kigongona ni githahite. Uranjiririe uhoi wa mihianano wi iguru muno thiini wa thi ino yaku. Awa mihianano ino Ngai, ririkana niwe waheire Paũlũ hinya ari bururi-ini wa Athens, akihunjiria andu aku makihonoka, aria magarurukire makigaruruka. He andu aya ihinda muthamaki wa thamaki magaruruke na merire mehia mao, na mambiririe kumbura kuma ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ati Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahotanaga na nĩ ekaga maũndũ manene. COVID-19 ĩranjĩrire gũthira no ĩthire ta kũbucia kwa ritho, andũ mangĩtĩkĩra kũgarũrũka na gũgũcokerera muthamaki wa thamaki. Ũranjĩrire na mĩrimũ ĩrĩa ĩ thithi ona ĩrĩa mĩũru na ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo mũno kũmĩthengia nĩ ta kũbucia kwa ritho. Andũ tũngĩtĩkĩra kũgarũrũka na tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku kũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndanengera na athuri a bũrũri ũyũ moko-inĩ maku, ndanengera na atumia a bũrũri ũyũ moko-inĩ maku, ndanengera na anake a bũrũri ũyũ moko-inĩ maku, ona irĩtu na ciana cia ngenge. Ngĩhera mehia na mawaganu mao Jehova, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gwĩka ũndũ mũnene wa nene. Andũ aya nĩ mekũhũthia ngoro ciao, nĩ megũtiga kũmia ngoro ciao, aya nĩ mekũgarũrũka na magũtungate. Aingĩ ao nĩ mekumbũra tũkĩiguagĩra na matũ maitũ, aingĩ ao nĩ mekumbũra na tũnua twao, tondũ nĩo matũmĩte mĩrimũ ĩingĩhe, nĩo matũmĩte mathĩna maingĩhe, na rĩu bũrũri ũkagwatwo mĩgwate nĩ ihiko cia rume kwa rume. Bũrũri ũyũ nĩ ũgwatĩtwo mĩgwate nĩ roho wa ũragani. Mũthamaki oragani othe arĩa maitĩte thakame bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ndahera mehia maya we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ ndahera mehia maya we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũreka andũ aya magũthikĩrĩrie na makũigue, magarũrũke na macokerere njĩra cia ũthingu, njĩra cia ũtheru na njĩra cia ma, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie na tũkoina watho waku, ona tũgagũkararia Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ithuĩ twaganĩte ũũ, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, no nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha. Ngai ingĩra makanitha-inĩ maitũ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, ũgarũre athuri aya na atumia aya, ũgarũre anake aya na airĩtu aya, ũmagarũre na ũmatigithũkanie na waganu ũyũ ũyũ ũkũrakarĩtie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Waganu ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no nĩ ndahoya ũtũiguĩrĩre tha. We mũrĩithi mwega, we Ngai ũiyũirwo nĩ hinya, we mũthamaki wa thamaki, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Githĩ tiwe ũraririe na mũgambo mũnene ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ nyawaganu? Nĩ twagũthaitha Mwathani, nĩ kũrĩ na andũ athingu matigarĩte bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ na andũ magwĩtĩkĩtie, na andũ makwendete, na andũ matangĩinamĩrĩra mĩhianano, na andũ matangĩingĩrana na ihiko ici cia arũme kwa arũme, na ihiko cia atumia gwa atumia, na andũ matangĩingĩrana na mawaganu ma gũtunyana, mawaganu ma kũragana. O mũthamaki wa thamaki, harũrũka nĩgetha hinya waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũranjĩrire waganu ũyũ ũkinyĩte nginya wabici-inĩ tũtangĩciria, nginya makanitha-inĩ ũndũ tũtangĩciria, na tũtirataũkwo na tũtiramenya, nĩ tondũ roho wa gũkũrana nĩ woimire thĩinĩ witũ. Mũndũ witũ wa na thĩinĩ nĩ akuire, tũkĩaga gwĩtaũkwo na kwĩmenya. No nĩ ndagũthaitha niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi. Mũthamaki, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa hinya waku. Ũranjĩrire andũ marahera mehia mao na mĩromo, nĩ gwĩtua maretua. Mũthamaki Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũhinga tũrĩ naguo, no nĩ ndakũhoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũtũrekere tu mehia na mawaganu maitũ. Ngoro citũ nĩ igũcaya nĩ kiugo gĩaku, ngoro citũ nĩ igũgwĩtĩkia, na nĩ tũkũmenyerera maathani maku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Harũrũkia hinya na ũnene waku. Ndahoera athuri aya na atumia aya, anake aya na airĩtu aya arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, Mwathani, garũra meciria mao, garũra mĩkĩre yao ya maũndũ. Tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, we Ngai ũtũhete ihinda rĩngĩ. Nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkũhunjia kiugo gĩaku. Wa kũigua garũrũke mũthamaki, nĩ tũgũkena. Hakwaga kũgarũrũka Ngai, we ũiyũirwo nĩ tha, mũthamaki mũnene wa nene, teithia ngoro cia andũ aku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ twarĩrĩrie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, twarĩrĩrie arĩa tũciaranĩirwo nao, twarĩrĩrie arata arĩa marĩ aitũ, twarĩrĩrie arĩa tũratungata nao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twarĩrĩrie andũ aku bũrũri-inĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Tũithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo Mwathani igua tha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, na twĩtĩkĩre twarĩkia rwĩmbo rũrũ andũ erĩ mahoithie nĩgetha tũingĩre na mbere ũtungata-inĩ ũyũ, na ndetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio, Mwathani wakwĩ mbere ndigacoka gwa Caitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe, o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda, roho wakwa mwarĩrĩria, ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩ kũnjiyũria roho ũrogo iria ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu hingagia ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Akũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Hallelujah. Nĩ ngatho mũno kwĩ Ngai andũ arĩa othe tũnyitanĩire nao mwena-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa page yakwa mahoya na Bishop John Githire, na mwena-inĩ wa Facebook nĩ ndoiga ona ĩyo share nĩgetha ĩgakoragwo ĩ live tũgatigaga gũthiĩ ona mwena tu wa page, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ o mothe. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ wega gũtũra tũmenyereire maathani ma Ngai na twĩtĩkie bũrũri ũyũ mĩgwate ũrĩa ũnyitĩtwo nĩ tũgũtigithũkania bũrũri ũyũ na andũ arĩa maũnyitĩte mĩgwate, na nĩndĩretĩkia nĩ ũndũ ũngĩoneka wĩ mũritũ mũno na nĩ ũndũ ũngĩoneka wĩna hinya mũno, no ti ithuĩ, nĩ hinya witũ, nĩ hinya wa Ngai, nĩ gwĩtĩkia tũgwĩtĩkia hamwe, tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe, tũmwĩre etĩkĩre gũtũririkanĩra bũrũri witũ. O twetereire ũhũre thimũ 0799 211 211 nĩ njetereire ũhũre thimũ nĩgetha ũhoithie. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũgwĩka maũndũ mega na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra. Nĩ ndĩrĩ harĩa ũguo mwena-inĩ wa YouTube ngona twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kesia Karanja, aha, ũroiga gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. EHT no ndakuona, Grace Gĩcũrũ ndakuona, Stanley Munye ũkoiga geithĩkai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mary Murunga ũkoiga Riyadh well represented. Mary, praise God Bishop and Theophilus family. Thanks God for this wonderful evening tuned from Saudi Arabia. Amen. Ngai akũrathime mũno Mary Tess Murunga ũkoiga twĩ hamwe mũno. Aha. Karo Cubs uko wapi wa mami? Nĩ ma nĩ ndĩrorĩtie ira kũrĩa Karo Cubs yũrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kesia Karanja ũkoiga karibu sana. Sara Wanja nĩ ndakuona ũkoiga ũrĩ bũrũri wa Saudia. Ngai amũrathime. God's Child ũkoiga welcome Bishop na online family tũrathimwo hamwe. Jane Masaria nĩ ndakuona ũkoiga amen. Na no njetereire thimũ cianyu nĩgetha hagĩe na andũ erĩ kana atatũ mekũhoithia nĩ tondũ wa gũtunyũkithia bũrũri ũyũ moko-inĩ ma andũ arĩa maũgwatĩte mĩgwate, tondũ ũgwatĩtwo mĩgwate, ndũgwatĩtwo mĩgwate nĩ ahoi Ngai, ũgwatĩtwo mĩgwate nĩ andũ matetigĩrĩte Ngai, na nĩ andũ matendete Ngai, na nĩ andũ matoĩ Ngai, na twĩ maburi-inĩ ma andũ aganu, twĩ maburi-inĩ ma andũ matetigĩrĩte Ngai. Twathiĩ makanitha-inĩ ũgakora bishop witũ ndetigĩrĩte Ngai, wathiĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgakora pastor wanyu nĩ ngĩ ndetigĩrĩte Ngai, no ndũĩ na ndũmenyaga, no hoe roho wa Ngai akũguũrĩrie. Wathiĩ kanitha-inĩ ũyũ ũgakora chairman wa kanitha ũcio nĩ ngĩ, na atongoria ona arĩa mamũthuraga matimenyaga, na tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, Ngai nĩ kũrĩ na ũndũ egwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Waingĩra haha ũgakoraga chairlady wa kanitha onekaga e mũtumia mwega mũno mũhori, no nĩ lesbian, na wĩra wake nĩ kũrikruti tũirĩtu tũrĩa tũraingĩra youth-inĩ ũhoro-inĩ ũcio wa lesbianism na ũhoro-inĩ wa masturbation. Ngai akona kĩgongona nĩ gĩthahu, kĩgongona gĩgathio andũ menjaga, kĩgongona gĩgathio andũ matheranĩtie na maitĩte thakame. Ngai akarakara, marakara make makaiyũrĩrĩra. Twaingĩra kanitha-inĩ tũgakora mawaganu nĩ maingĩ, na twaingĩra bũrũri-inĩ tũgakora mawaganu no maingĩ, twaingĩra mawabici-inĩ ma thirikari tũgakora mawaganu no maingĩ, twaingĩra nginya ona tũnyũmba-inĩ tũtũ twa athuri a mĩtaa tũgakora mawaganu no maingĩ. Ngai witũ no atũteithirie na Ngai witũ no atũtharire mũno. Ciana citũ itirĩ kũndũ ingĩkũrĩra wega, ciĩ bũrũri-inĩ wĩtigĩrĩte Ngai, bũrũri-inĩ ũrĩa andũ mendete Ngai. Ciana irambĩrĩria kũrikurutwo maũndũ-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano cirĩ ciana nyinyi, no Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie na Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake, mĩgwate ĩno bũrũri witũ nĩ tũkũmĩtigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ngũtaũkwo. Ririkana wĩ mũciari ta niĩ, ririkana ndĩ mũciari tawe, ririkana twĩ bũrũri-inĩ ũyũ, twĩ thĩ ĩno ya Ngai kũrĩa mathĩna maingĩ monekete, na to bũrũri wa Kenya wĩna mathĩna maya, nĩ tondũ ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ na nĩguo thĩ ĩhana. No nĩ tũgwĩtĩkia Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ na Ngai ũkũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndona Kesia Karanja ũkiuga karibu Bishop, Ngai akũrathime, na no ndĩranyitire riboti yaku. Sara Wanja, Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Sara, Godchild, karibu sana. Jane Macharia ndakuona, Njoki Rahab nĩ ndakuona, Ngai amũrathime. Lil Timo ũkoiga ndĩ mwega Bishop, Jesu nĩ mwathani, amen. Nĩ mũndĩritũ nĩ ndakuona. Haron Kamau nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Samuel Gitau nĩ ndakuona. Monica Wothaya nĩ ndakuona na Ngai akũrathime, na ũkoiga ũrĩ bũrũri-inĩ wa Bahrain, Ngai agwĩke wega. Nĩ ndageithĩka Bishop. Na no nĩ wakĩruta ũira mwega ũiga no ũhonokete na wĩna thayũ wa Ngai. Favor C blessed, welcome Bishop, ndĩ mwega, Ngai nĩ wamenyereire na ngacokia ngatho nĩ gũkuona hwaĩ-inĩ ũngĩ. Ĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Esther Masaria ũkoiga wĩ tuned and watching, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Blessed Grace ũkoiga twĩ hamwe mũno, Mĩrĩ wa Rũĩ Cici nĩ ndakuona. Kesia Karanja, Dorcas Gitau, Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Na ndiramenya mũretigĩra kũhũra thimũ nĩkĩ, ndiramenya ka tũtarĩ hamwe andũ a Ngai, kana nĩ bado mũtarĩ. Nĩ wega kwaria, akorwo ndũrĩ kanyamũ. Trisa Mũcumi ũkoiga ndirĩ rĩu ndihota kũhoithia, nĩ igũtinĩkĩra gatagatĩ. Nĩ harĩ ũranjĩrire nĩ arendaga, ũnjĩrire nĩ arendaga kũhoithia ira, no irakorwo nĩ igũtinĩkĩra gatagatĩ, aramenya rĩu ndiĩruta wĩra wa gĩthemba kĩu. Na he ihoya rĩa commentirwo mũno, rĩahoirwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Mĩrĩ Gĩtagia kuma kũrĩa bũrũri wa USA, na andũ arĩa angĩ mahoete atĩ he kiugo agwetire na mahoya-inĩ make, na ũmwe witũ agĩkorwo e ũndũ-inĩ wa mũthemba akĩigua nĩ ohoka. Ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũthingu. Ũguo ihoya rĩaku rĩna hinya, ciugo iria ũngĩaria ciĩna hinya, na ndũkanae gwĩtigĩra, na ndũkana kaba tondũ irĩra haha haitũ, tondũ haha tũtige gũthekerera. Haha kĩrĩa tũngĩka nĩ kũrũngana, nĩ muonaga nĩ tũrũnganaga. Ona niĩ ingĩhĩtia no nyende mũnũnge, na Ngai amũrathime. Hallelujah. Hello. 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 Ĩ ũhoro waku? Hello. Hello, nĩ ndĩrakũigua, tũraria nao. Waria na Abigail. Aha. Mwathani akumio. Mwathani arogocwo mũno. Ndirakũigua wega, ndĩraigua wĩ thĩ, nĩkĩo ndĩraiga harũ. Oh, ndĩraiguĩka ndĩ thĩ. Nĩ ndakũigua, nĩ ndakũigua rĩu wega. Ona nĩndakuhĩrĩria maiki ona niĩ nĩgetha ngĩiguĩke wega, ndikwenda kwaga kũiguĩka. Sawa sawa, ndĩrenda kũhoya. Sawa sawa, tũtware mbere ya Ngai. Okay. Thank you Lord. Baba mwega na mũthingu, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ, nĩ twathengerera mbere-inĩ yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twathengerera nja-inĩ ciaku tũkiuga wĩ Ngai mũtheru, na tũkiuga wĩ Ngai mũtugi, na tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Baba, twanyiha gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, twahera mehia maitũ Ithe wa kĩgongona, na twahera waganu witũ Jehova, nĩgetha igongona rĩa ngoro citũ rĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku ithaa rĩrĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũrekera na gũtũtheria na thakame ya mũrũguo Jesũ. Ĩtĩkĩra tu gũtũtheria Ithe wa kĩgongona, narĩo rĩtwa rĩaku Ithe witũ rĩrogocwo na rĩroambarara na rĩroneneha. Nĩ twanyiha mũno mbere-inĩ yaku na gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Baba, kĩu kĩrigicĩirio nĩ acerabi na akerubi, athuri 24 na ciũmbe inya cirĩ muoyo, arĩa matanogaga kuuga gũthera gũthera nĩwe Baba. Ona ithuĩ twaiga wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaiga wĩ mũtheru kĩgongona gĩa Sayuni. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe. We wĩ Ngai ũtanogaga gwĩtwo, wĩ Ngai ũtanogaga gũthaithwo. Nĩkĩo tũgũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũigua Baba. Nĩ tũraiga nĩ wega nĩ tondũ wa kũmenyerera ngoro citũ ona kũmenyerera mĩĩrĩ itũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarahũkire rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ awa mũthingu, nĩ ũtũgitĩrĩte kũrĩ ndwari na ũgatũgitĩra kũrĩ mĩtino. Nĩ twacokia ngatho twaiga wĩ Ebeneza Mwathani. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo Baba. Rĩu tũrathengerera nja-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩehera mehia na waganu witũ awa mũthingu, kuona bũrũri witũ nĩ ũkwĩhĩtie